Ndomereri-inĩ yake hĩndĩ ya mambura ma Jamhuri, President Uhuru Kenyatta nĩathanire arutwo othe macoke thukuru, macibu na anini ao makĩheo wĩra wa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo watigwo na thutha. Gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩra, Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka mathukuru-inĩ gũtigĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ ma kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 nĩ makinyanĩrio ona mbere ya thukuru ihingũrĩtwo. Kwĩna ciana iria kĩrathi o kĩrathi kĩna ciana iria ihetwo wĩra wa kũhakikisha mĩtũngi ĩyo ĩna maĩ, na kwĩna ũrĩa uhetwo wĩra wa kũihũragia thabuni, gũka kũgira thabuni wabici agekĩra cuba-inĩ na agathie akaiga harĩa mũtũngi-inĩ. No arutani kuma thukuru itiganĩte bũrũri-inĩ marauga ona thengia wa gũkorwo nĩ mareharĩrĩria kwamũkĩra arutwo, nĩ kũrĩ na ihĩngĩca nyingĩ iria irĩ ho gũtigĩrĩra arutwo hamwe na arutani matirĩ hatĩka-inĩ oro yothe ya kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Shule hii ina idadi ya juu sana ya wanafunzi, zaidi ya wanafunzi 1700, na hatuna nafasi ya kutosha. Kama changamoto ni kwa darasa, hatujui tutafanya namna gani ikuja kwa social distancing. Ni tubangite ko tutiko tureheirwo ni thirikari tukihingura mwerinya, ni tubangite ciana igatumira turitisho cito ni nene desk icio twina cio, o mwana agaikara mwisho uria na uria ungi mwisho uyu ungi, alafu agatagate makaiga mihuko yao nigetha matika gukorwo makuhanĩrĩirie. Arutani aingĩ arĩa marĩ cukuru nĩ arĩa makĩrĩtie mĩaka 50. Aingĩ ao marerĩkana no maremwo nĩ gũcokereria wĩra-inĩ wao kuona marĩ ũgwati-inĩ mũnene makĩria mangĩhutio nĩ mũrimũ ũyũ. Twĩna arimũ 6 tũrarekereirie, 3 mena mathĩna ma mwĩrĩ na 3 mena ũkũrũ wa mĩaka 58 gũthiĩ na igũrũ. Koguo arimũ 6 nĩ tũmarekereirie mararutĩra wĩra mũciĩ, na mũno tũramahe wĩra hĩndĩ ya igerio matũteithĩrĩrie kumaka igerio icio me mĩciĩ. Gũkinyĩria rĩu bũrũri wandĩkithĩtie arwaru 92,055 thutha wa arwaru angĩ 163 kuonekana marĩ na virus ya mũrimũ ũyũ. Namba ya arĩa nao makuĩte ĩkĩongerereka na gũkinyĩria 593 thutha wa arwaru angĩ 6 kũhotwo nĩ mũrimũ ũyũ na marakua. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.